Gikiro kĩa ũgwati ũrĩa ũrang'etherete mũtitũ wa Njũkĩrĩ kaunti ya Embu nĩ ũronekana kũhĩtũkĩra gĩcigo gĩkĩ kĩa eka 5 kĩrĩa gĩkinyĩrwo nĩ marũrũ ma mwaki ũrĩa ũrekwĩrwo ũragwatirio nĩ andũ arĩa kavinda gaka maracaranwo nao nĩ thigari cia rũvonge rwa mĩtitũ. Simon Kang'iri ũrĩa nĩ mwenegĩti wa gĩkundi kĩrĩa kĩbetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ nĩ arauga gwa kavinda kiumia kĩmwe kũraina mageria matatu ma gũcina na thara iria yumanĩte na mwaki ũyũ nĩ makĩria ma milioni 5. Mambĩrĩtie on Friday night makwatia mwaki wa Vara Kianda community Mavoria, macoka Wednesday magwatia ringi wa Varia Ngurumo community Mavoria, macoka rĩu mũthenya wa Friday mauka makwatia Vagatagati. Maita gĩkundi nĩ marekwĩra arugi na endia njovi cia Ivango arĩa maungũrĩrirwo nĩ maabitha mũtitũ kiumia kĩthiru na gwĩtũrĩrwa njovi arĩa marugaga na nditho mũtitũ ũyũ nĩo mangĩkorwo maraũgwatirie kuona nĩ mebĩtĩte makairĩvĩrĩria na njĩra ĩrĩa matanavota kũmiumbũra. Nĩ tũra suspect tondu andu a Kenya Forest Service thigari cia Kenya Forest Service kwende maukire na avanguru mavarugire basanga na makora andu acio maruga sanga matumuranga mitungi mamimundanga marima na mamariva andu acio ni twerigwe ati maugire no nginya marivenji riu ni tũra suspect ku revenge kwao ni gwika atia ni kucina mũtitũ. Kumana na mĩaki ĩno ĩrĩa ĩronekana mavinda kwa mavinda rũvonge rwa mĩtitũ nĩ rwongererete virigiceni nĩguo kũmatia ũgitĩri mũtitũ ũyũ gũkũ magĩtabanio ũthuthuria gũikia ngono arĩa maramĩakia. Turenda kũmera tũratigana nao kumana kũnyara tondu mavĩvĩtie mũtitũ mavutia mĩtũrĩre ya andũ mavutia mĩtũrĩre ya nyamũ na mathukia maũndũ marĩa mothe matũrigicĩrĩtie. Turenda kuga andu acio maravĩvirie mũtitũ tondu nĩ tũmeci na nĩ maramenyekana nĩ magũtuĩrwo nĩ makumenyeka. Kuringana na watho mĩtitũ mũndũ angĩgwatikana na mavitia magũcina mũtitũ no aringwo faini ya ngiri 100 kana kĩovo gĩtavĩtũkĩte mĩeri 6 wana kana cionthe. Kukiwa kumechomeka ni hasara kubwa kwa sababu mali asili itaondoka na kuitengeneza tena ama kukuza tena msitu ambao umechomeka ni kitu kingumu sana, kitachukua miaka mingi. Lingine ni hewa safi. Kukiwa kuna miti ama kuna mazingira yameharibiwa, hewa itaharibika na ikiharibika sisi tutasafa wote ama tutapata tabu sisi wote. Mũtitũ wa Njũkĩrĩ umamirite makiria ma eka 490 na nĩguo kĩhumo kĩa maĩ kĩa nyonje nyingi iri kaunti ya Embu. Vanduri Vakameme TV nĩ mũtitũ wa Njũkĩrĩ kaunti ya Embu ni Mbita Dennis Fundi.